Uh, Thank you very much. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ mũthingu, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mumandũ, Ngai witũ ndarahana mũndũ wa thĩ. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twombirwo we ndombirwo. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga TV, na ngũraga moto itũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga nĩ kũgathĩrĩria Ngai peke yake. Tondũ tiga nĩ Ngai ithuĩ tũtingĩrĩ ho, tiga nĩ Ngai tũtingĩraina, tiga nĩ Ngai tũtingĩramũgoca. Na kaingĩ nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, thaa ici ithuĩ twĩ haha niĩ nawe mwĩroreri na mũgeni wakwa njũkĩte nake nĩ ngũkwĩra nũ. Ngai nĩ atũmĩte tũkorwo ho. Thaa ici kwĩ mũndũ ũraikia thari, thaa ici twĩ nawe haha nĩ hĩndĩ aratwĩkana. Ngwĩraga kwĩ mũthuri wa marika makwa thibitarĩ thaa ici araheo tũmaĩ twa kameroni na gaciko, anyua ũguo gaciko kau kamwe, family yao ĩkahũranĩra thimũ. Hũrai thimũ rĩu mũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ararĩa nĩ ũndũ wa gaciko kau tu ga tũmaĩ twa meroni. Ũngĩ ararĩrio ndangĩhota kwaria, arorio ũkũrĩa kĩ mũthuri, akauga ace ngũrĩa ace, angĩhota kuga mũcere. Nawe ũrarĩa gĩkima hau ũkondũthũra nyeni cigĩgoka ũrakorwo ũrĩte makaita manana, ũngĩ ũkĩrĩa kũnyua kauga ngũnyua iria, angĩhota kuga iria. Na we iria hakuhĩ ũrĩrĩre nyondo-inĩ cia ng'ombe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu. Nĩ kũrĩ ciana ikomete thibitarĩ, we ciana ciaku nĩguo mwaki ireka, no kũrũgũrũka irarũgũrũka kũu nyũmba. Tũngĩcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ gũcokeria Ngai ngatho tũmwĩre nĩ wega gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga. We mwĩroreri witũ wĩna ciana irathaka hau, ũciĩtage hau cirĩ bunda ĩno, ũguo nĩ ũru. Atĩ tondũ mwana nĩ aroragire TV, atĩ tondũ mwana nĩ aroragire gĩkombe. Kũrĩ ũtarĩ na ciana arahoya Ngai amũhe ciana cia kũroraga gĩkombe na kũragaga TV. Ũtinda wĩ complain hau, we mũtumia ũyũ atĩ ndũrĩ na mũthuri. Tigana na mũthuri, amba ũcokerie Ngai ngatho. Nĩ kũrĩ mena athuri na mĩciĩ yao ndĩrĩ na thayũ. We nawe wĩna mũthuri, cokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩakũhete mũthuri. Kũrĩ mũndũ ũroria mũthuri. Ndeto ciothe ndĩraria nĩ ũndũ wa andũ, ndĩraria nĩ tondũ wa kũgathĩrĩria Ngai thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya nĩkĩo Kĩigaga. Gũkũ moto itũ ĩkoragwo ya kũgathĩrĩria Ngai na kũmwĩra nĩ wega na kũmũraha, tondũ nĩ maciria nĩ atĩa tũngĩka angĩkorwo tũtikũgathĩrĩria Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo. Thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya nĩkĩo Kĩigaga niĩ njĩtagwo Daniel Kamũrimũ Ũkũrinũ, na ngũraga kĩrĩa ndingĩruta no ndinirie mũtwe tondũ gũtingĩohwo magũrũ. Na ngũthaithaga ndĩnyihĩtie mwĩroreri witũ na ngakũhũrĩra tharutia, ngakwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ channel-inĩ itũ ũhihinye ngengere, ũraiki, ũtie, ũcoke ũsubscribe, ũcoke twandĩkĩre thama njinda igũe igana ũũ, ũtwĩre mawega ma nĩkĩo Kĩigaga. Na angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩtũteithia thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo Kĩigaga, tondũ ũrĩa twambanĩrĩirie nawe nĩ ũrona harĩa twamemerekagĩria atĩ ho rĩu tũrĩ thaa ici, nĩ tondũ Ngai nĩokĩte agatwĩka maũndũ mega nĩ ũndũ a eroreri tawe arĩa matũrĩte tũkĩambĩrĩria makarũgama na ithuĩ na magatũ-support. Onawe ũngĩenda gũtũ-support, tũ-support na njĩra ĩrĩa ũngĩona yagĩrĩire. No ũtũgũrĩre nginya kamũkwa ga gũcuria tũmĩcumarĩ harĩa igũrũ. Nĩ ũrona background itũ ũrĩa ĩhana thaa ici, tiguo tũrakoragwo ĩhana tene. Kinya nĩ ũrakĩona harĩa, kinya kĩrĩti na nĩkĩo Kĩigaga. Rogo itũ nĩ ũramĩona haha thutha. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũngĩenda gũtũ-support na njĩra o yothe, namba itũ nĩ 0723023684. Na nĩtũracokeria kambuni ya Paco Entertainment ngatho nĩ tondũ ũrĩa mokĩte na ithuĩ na makarũgama na ithuĩ. Ngai aromarathima, matongoretio nĩ director DJ Chris Tigers, na tũtingĩriganĩrwo nĩ kambuni ya Real Estate Directory. Matongoretio nĩ director Gĩcũkĩ. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka maũndũ mega, Ngai arotũma ona inyuĩ amũhingĩrĩra mwĩrirĩirie. Na arata aitũ na ageni aitũ arĩa tũkoretwo tũgĩũka nao gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga, ona Ngai aromũrathima. Ngwĩra gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo Kĩigaga ndĩrĩkũrehagĩra ageni tofauti. Ageni onawe wamwona nĩ ũkiuga mũgeni ũcio woka ũmũthĩ nĩ ndanamũigua no ũmũthĩ nĩ ndamuona, kana nĩ ndamũĩ no ũmũthĩ nĩ ndamũmenya makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni
Mũgeni mũtimia nĩ maitũ nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ tumĩte nake kũndũ kũnene mũno nawe mũroreri witũ especially Martha Ngũgĩ nĩ tũhianĩte nawe mũno ũkĩnjĩra ngũrehere atĩ wa mũciĩ Gacungwa ndũnyũ mũmwĩtaga wa mũciĩ Gacungwa nĩ ũndũ wa ũrĩa aiganaga mĩaka ĩyo rĩu nĩ mũtumia no tũrerete ithuĩ nĩ cũcũ witũ kwĩna ciana iramwĩta cũcũ kwĩna ciana iramwĩta mami nĩ ithuĩ tũmwĩtaga wa mũciĩ Gacungwa tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩa tũmwe thĩinĩ wa industry nĩ mũtumia ũteithĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa industry ĩno itũ aingĩ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo mĩaka ya tene mĩaka ya 80s aya nĩo mainaga na Kamaru nĩo mainaga na Ndũrũ nĩo mainaga na Johnny Ndichũ nĩ egũtwĩra maũndũ macio mothe wa mũciĩ Gacungwa nĩo mathakĩte mũthako na gĩthikithia wa mũciĩ karibu mũciĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũkaribike gũkũ na wongererega volume mũno ũrore kamera ĩno tondũ wee ndũkĩrĩ mũgeni na maũndũ maya rĩu niĩ wa mbere tondũ nawe nĩ ũkoretwo ũkĩnjũria ũrĩa ũngĩka gũke mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na finally rĩu githĩ ndũkĩrĩ gũkũ nĩ weiga na rĩu tondũ nĩ woka-rĩ niĩ kwenda wambe ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre marĩtwa maku wamwĩra marĩtwa maku-rĩ rĩu hau hangĩ nĩ ngũkuonia ũrĩa tũgwĩka karibu sana mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga marĩtwa makwa nĩ maingĩ mũno ona no hote kũgaĩra andũ no hote kũgaĩra andũ no hote kũgaĩra andũ tondũ rĩrĩ rĩrĩa ũngĩnyita narĩo na mbia ndĩkagwa wa mũciĩ wa Njũgũna ũngĩka ũguo ikie kĩndũ ona ithano nĩ ũkũmenya rĩtwa rĩu nĩ rĩa mbia atĩ nĩ rĩrĩkũ rĩa mbia nĩ rĩrĩkũ Irene wa mũciĩ Njũgũna Irene wa mũciĩ Njũgũna rĩu nĩ rĩtwa rĩa mbia M-Pesa name ingĩtua kũmbũka rĩ njĩtagwo wa mũciĩ wa Waigua wa mũciĩ wa Waigua ingĩtua kũnanio nĩ gĩthingithia rĩ anjĩta Isabesi kana Kagũre ngacoka nĩ ndainaga rĩmwe mũndũ na Kamaru ngĩtwo wa mũciĩ Benson by the way wa mũciĩ Benson the famous rĩu ũguo nĩguo marĩtwa mahana nĩ maingĩ na ngacoka ngĩtwo nyina Karo I know that macio mothe nĩ makwa marĩtwa ũngĩenda o rĩrĩa ũngĩenda kũnjĩta no Gacungwa rĩ nĩ ndĩenda rĩo ngengererwo rĩtwa Cungwa Plus Cungwa Plus tondũ rĩu nĩ kũroneka ona ũkĩnjĩta Gacungwa nĩ ta kũnuma by the way Gĩcungwa rĩu andũ agĩtwo Gĩcungwa nĩ Cungwa Plus Cungwa Plus mũrori witũ no igua marĩtwa ma Cungwa Plus twamũthaga Gacungwa wa gĩthingithia hĩndĩ ĩyo na thaa ici nĩ waigua rĩu nĩ Cungwa Plus na by the way tũtanamba gwĩka ũndũ o wothe rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wainĩte hĩndĩ ĩyo tondũ niĩ nĩ ndĩragĩcimenya wega no tũhutirie rũmwe tu rũrĩa rwamenyekete mũno hĩndĩ ĩyo nĩgetha ona mwĩrori witũ tũtwarane nake amenye tũraria naũ nyĩmbo iria ndainĩte hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ithiaga cikĩinwo nĩ ikainwo nĩ airĩtu gĩkoragwo airĩtu magethũkũmĩra na nĩ wega ona no wega tondũ korwo itiarĩ njega korwo Johana Mũbatithania ndokĩte Jesũ ndangĩatemeirwo bara na nĩ wega gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ na rĩu nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ mwanake mũnini tũngĩkorwo nake gũkũ studio rĩ Jesũ rĩ atanaciarwo rĩ mũndũ ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ arĩ ona mĩaka ĩyo ĩtano etereire mũndũ ũrĩa ciarwo oke akamwĩra yakĩba rĩ wĩtwa rĩ rĩu rĩ mwanake ũngĩkorwo gũkũ studio hata gũkorwo nĩ ndietereire no mĩaka ĩyo yothe okĩnjĩra atĩ Cungwa Plus nĩ tũngĩnĩtagwo Gacungwa nĩguo no ndagĩretwo Cungwa Plus nĩguo rĩu mwana rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩ gũtirĩ ũndũ naguo ũtakoragwo rĩ gĩtũmi nĩguo na waheo maguta nĩ waheo maguta nĩ waheo na matithamaga nĩ ma geria kũmathamia rĩu ũguo maguta tũkĩrĩ namo Helbo oinaga atĩrĩ anga maithori maya gũkũrĩra thinya tondũ nyane ta wende gũkũrĩria yes ngũrĩra tukanaka kiugaga mbunde nyingĩ nĩ tangarũrĩra woi kĩndũ wakwa mũnyeni wendaga kĩana ndũgakegeta ta ngũkũ
Mũkũrĩre nĩ ndire thangiura. Ndoire wa mami okadarama. Nene. Kuma niothe mũndũ ũramba. Niĩ ndoire Misiri na ndigacoka. Ngai akũrathime mũno wa mũciĩ. Na Ngai akuongerera matukũ mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndigwĩte. Na hĩndĩ ĩyo ndũgwĩte. Niĩ nditiũĩ. Mũndũ andũ ma Kanani, andũ marĩ Misiri, andũ a Kanani rĩ. Merirwo makuue indo ciothe rĩu wagĩtigĩra u. Nĩ ma. Rĩu rwĩmbo rĩ. Tũcũcũ twakwa tũkauga rwĩmbo ndainire ngĩ. By the way. Nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Kanani ti gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Aca nĩ Kanani. Na rĩu kũria wa mũciĩ rĩ. Nĩ kũririkana mũno ndĩ kĩmwana kĩnini. He hĩndĩ ndokaga harĩa. Mĩaka igana. Ona no tuge nĩ mwaka ũrĩkũ tondũ nĩ ndĩona tarĩ kĩndũ back 1996. Nĩwagũranĩte? Na kũu 97. Actually ndamũkoraga harĩa ha Nduruma. Ndokaga harĩa ha Nduruma. Ha mũthee wa Nduruma. Harĩa wangĩcimĩrĩa endagia. Na ngoka ngamũkora hau mwĩna gĩthingithia na mũndũ ũgwĩtwo Ndindĩko. Ĩno Ndindĩko gĩtiakĩrĩ o kĩmwana kĩnini. Na we woka ũkĩgũrĩra andũ cai waugaga ona anake arĩa maikarĩte harĩa thĩ nĩ maheo cai. Warĩ mũtana. Nĩ njohi. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndonaga woguo tũheo cai nginya ithuĩ ũtoĩ. Na nĩ ndirikanaga no wokaga na harĩa hacami nene. Harĩa stage ya thĩ ũgakora tũikarĩte hau thĩ andũ nĩ mainũkire matũtiga tũtirĩ tigiti na no wamenyete kuugaga atĩrĩrĩ ciana nĩ mũrĩire. Ciana nĩ kĩmũreka haha. Tũgakwĩra ithuĩ rĩ ithuĩ nĩ twagire tigiti. Ũgatũhe mũndũ. Nĩwona mwanake ũcio wa nene ũyũ wayaga video. Kĩarĩ kiriri na kĩmira. Ndatigagwo nĩ nyina ngakunya ngamũkahura. Na no gakĩaraire thaa ici. Na no wona ũrĩa kĩigana na nĩguo kĩarĩraga. Nĩnyonaga oka ũgatũrĩ ciana nĩ mũrĩire. Nĩ kĩmũreka haha. Nĩ tigiti twagire ũgatũhe mũndũ kĩbaũ. Tũrĩ mwana wa kũithathatũ we. Nĩ ngũririkana by hĩndĩ ĩyo twakoragwo na Ibrahim ũyũ ng'ang'o we wakuire. Aria thikarĩte na harĩa thutha na waririkana. Ndarikana na etagwo atĩa? Wetagwo rĩ tigana harĩ ũkuo. Akancio nĩ makũrangĩte we nĩ mathiagĩte. Nĩ kũririkana he gakurubu we. Tondũ rĩu ĩyo nĩyo yakĩrĩ base. Nĩ tũrakĩririkana. He kaseti mwarutire tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu gwakĩrĩ hĩndĩ ya kaseti. Ĩno mwaruta na gĩthingithia. Ĩno yagĩa gatika. Yes. Kaseti ĩyo rĩ nĩ kwarĩ hau thĩinĩ nĩ harĩ wa mũciĩ Gacungwa nĩwe. Nĩ harĩ gĩthingithia. Nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindĩko na Mũgeci na Wagio na Wakoimbe wa Karĩndĩ. Wakarĩndĩ arĩ okuo. Wakarĩndĩ nĩ tuonanaga mũno na nĩ njũ nĩ Ngai ĩrĩa nĩ ngũmwĩta haha mĩtambo-inĩ ĩno. Haya na mũndũ ũgwĩtwo Ndindĩko tũtitindaga nake. Ndindĩko nĩ twĩrĩgaine nake. Gĩthingithia twarĩtie nake na thimũ iyo. Gacungwa githĩ ndakĩhurũka. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgeci. Mũgeci nĩ ahurũkire. Wagio agĩkua. Wokire handũ ha Wagio agĩkua. Na akamĩra kore mũno kwenda gũikaraga harĩa hega. Rĩu ngũrie rĩ. We wa mũciĩ tondũ erori aitũ nĩo makoretwo magĩkũndimandi kana gũgũithia. Worĩire kũ? Rĩu rĩ. Tondũ no nginya tũkĩre eroreri. Ũyũ wa mũciĩ rĩu haha. Haha rĩu andĩka message yaku andĩka namba njia hau. Na nĩ ngũkũhe namba ya wa mũciĩ ya thimũ ha official nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria na wa mũciĩ nĩ ekũmũhũrĩra thimũ kana mamenyane wega official. Rĩu wa mũciĩ haha. Wa mũciĩ worĩire kũ kana ũtũũraga kũ kana industry-inĩ rĩu? Rĩu rĩ wekire ũguo ĩ. Ũtũũro wa mũndũ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Tũkĩamba nĩ twambĩte kũrũa mũno industry nĩgetha ĩrũgame. Tũgĩcoka rĩ twarĩkia kũrũa nĩgetha ĩrũgame rĩ. Tũgĩcoka no tũraina no tũrathaka na mũndũ ena ciana nĩ ũrathomithia nĩ ũreka maũndũ maingĩ. Maũndũ macio mothe twekaga rĩ rĩu nĩ hurũkĩte. Na ti hurũke njikara thĩ. Aca no icio kũrarĩa.
ona indo kuria indo tutingira indo tutahe kondu na kambuni na andu aria it is true riu ri niguka kuruta wira na mwingi wira niguo tondu kuria andu makoragwo mamentitwo kurutira mwingi wira niguo ndi na maundu maingi niguo ndi handu ni maga niguo ndi ugakorwo ni uratunywo tuindo tondu ndui na muthuri ri ukona ni uratunya no tuindo anyire ngambirio mbara ya kuhurana tondu nawe wi murui ngoma na mundu uratunywo tuindo githira kiri na indo Kwa uko na indo yukorwo ndungitunywo tari ai ndungitunywo tari wagitu na nwe kindu kia andu matoi ri na ndiko kana twandagwa mukeni horo wa migunda niguo wealth and riches niti na riria ukendia kamugunda ugenda kumenya mundu me akiambiria kuneneha kana na mutumia ri ena handu ena airigite ukakora mundu me akiriga akeinaga ri anina mwari uko na kiambiria kuneneha tondu kuma hau nginya thi nona thi hau iriga ni gwake guthi iguru matu-ine ni gwake ona akoneka 60/40 ndio wesi uguo hau mundu ucio urume airigira uguo etwo ni gwake aneo karatathi tutai ni karatathi ona no ihe wenda gwaka ngoroba 200 na iguru ni gwako wenda gwaka na guku basement wake kaoci na guku na korokoro ciothe na guku ni gwaku mundu ucio ahurukite uguo ni gakenete niguo tondu na ngikua ri ndangiaga haguthikwo it is true na tutiuragia ati tutigura ati nigetha mundu akua one haguthikwo acha ona Ibrahimu akigura akiritwo guothe ni gwake na gacoka akagura kaburi ni agurite kaburi niguo na ni yothe ni yake ati ni yothe ni yake gacoka akagura kaburi ukoro wa mugunda nini wile ndo makiario ro ati ndikenaga muno ni ukenaga muno gitogatirio na ni ri ndako niguo na riu wa muciiri ni ndirakuri guto ni ngiu wi mwana biashara ngiu wi mkulima wi murimi na riu ndirakuri cirio ici ni undu wa eroreri kana macambiki maku maria matene na maria mari na ndirigwo wari uhoro wa ati uhoro wa kurugama na industry guthondeka industry tondu manonyu twagikorire nginya guthondeka industry ako ni ciama iria twana korwo twi nacio kwina utiganu wa hindi iyo industry ya hindi iyo na ya riu nene muno utiganu uri kuo wa industry no ri tondu thirikari na nene industry guti we ni kimekaga thirikari ene industry guti mundu menyane kimareka othe twanda kuigwa makuga ni twatunywo watunywo niki utunyetwo ukaza wakaigwa magatire ni tuongererwo ni thirikari 40% ya kuongerera 40% ndiye wongererwo yumite ha na no akuongerera urare yageria riri takwongere ate mugana mwatunyirwo riu thirikari ene gutunywo matimenyaga ora kama tunyani mamenya baya na mwana makoro matunyanite no matimenyaga matunyirwo ngi riu watunywo ki na wongererwo ndumenyaga kiu wongererwo kiu ma ati wathi buge yangu ndio ina yangu ni ati no wongererwo bode yuma bode utange kwa hiyo irari hapere hiyo ona tigo guo no hande mboga kana ngano wira mundu akiagurira kwe agura thaka kagwena gutunya uguo we wongererwo indo ci ona nikurwo werwo indo cia kure ciguikara tu urenda gwenda gukuririkania atiriri riria SK mari na ini kuria ri tondu nderoreire muno ndiari kuo augire atiriri riu tondu twasikiza ri is a dot in the ocean and I can tell you it's a dot nema this is a multi-billion or multi-trillion tondu angikorwo tari uri andu aria maturihaga ri ya matatu owners na hotel owners media owners ndio korwo kire angi metagwo subscribers ya YouTube na andu na ori ndio maturihaga ngakiuria atiriri who are the owners industry owner who are the owners aruri ati nigetha tuikare thu tuthondeke tariffs andu maikaraga thĩ ona cukura ugithondekaga maundu niguo andu amikawa magathondeka uria marikaga ugutukire tu ni andu ndikuga gutoma ikiwe kiheo kia Ngai icio ni heo cia Ngai uheanite na nĩaheko yake ũgakorwo na ũrimũ rĩu akorwo na ũrimũ agakurekereria andũ magakunyarira makarĩa mbia rĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ Kenya ng'ima rĩu andũ a tũrĩ na thimũ thaa ĩno rĩ no tũkinye 20,000
itatu rwimbo rwina ndimu ina rwimbo rwimbo na mundu ina icio na kwa mundu ina nyimbo 10 nyimbo icio oibate if you want to buy it is one shilling igathiko ni wana Safaricom mangigukombithia mbeca na manama kana Fuliza utarihe no rwimbo ruru no wendagia no wamuheire tariffs. Who are the owner of the tariffs? Ni maikarie makiuga atiriri we have to make tariffs na nwe mundu athondeka tariffs ni etiaga akauga atiriri ni nyimbo cia kwari na gukorwo kuri na tariu ni kuri Bonyesa ni kuri Liberty Africa na ni kuri ino ya Macharia na ni kuri ni tuge ni nyingi andu acio oenyewe ri ni mari cia mani niguo media ni cia mani nwe media ni cigana riu including ino ni ngiri ta 800 na riu rwimbo ndaina hali rwagire gukorwo rwina copyright of course ownership na ni kuri image right image right ni sari ugura joya image right so andu matiwe right ciao na thina niki wa mucii bururi witu wa Kenya ati thina ndiriri waibire college ko ya nyimbo na mundu ngogicari ugokogoka haha ukaingira studio ruguruka hindi na tutiria ndo wona ngiri 200 ukona ta wakinyire ndikona ta wakinyire akire wona iki wakiona ta wakinyire na nikiheo na ndona nikiheo cia Ngai ukaheo mbeca utari no tari niire ya ndainire ya gatatu ndai na mbeca ngikonda ina hakije bali wega biyo ndigire mundu mutombu muno niguo tondu nyimbo cia kone ciendirie muno no riri ni kurabatarania andu moe copyright tondu ndeciria atiriri utire wakiri uyu horo wa copyright no magutire kinya jaji mukuu uyu ngimutwarira cirari ne tugi atiriri ni tware manwo na kota icio tuguthi gutwara ciria kwao atware na macina bare mothe mana thigoti ni ma music gutire ciro thira murego muthi mukaiguithanĩria na kuuta tondu nyamu itu ri ya register thiini wa bururi witagwo kuria Geneva CISAC ni wewe mwini uyu uguo Geneva CISAC nikuo cira witu tariu ni utungihitania tariu tondu ni ndenda gukira ukahora we na ndienda kuga njira ya gukira na to kuria makorwo meteire mundu uria gukira kimera no gukira ndigetha riri tutemanie cira handu hariku niguo andu aya marendia owners ya yothe ri mambe marugamie kwendia indo citu tondu ithu ni ithuĩ owners na riu ri turi owner itari register tondu tunyuo nginya maretwa maitu riu ri ona ni hari bata wa gutwara rwimbo kwa media gutire bata wa gutwara rwimbo kwa media no uguru twara umuthi ukore rwaino media taiga na rimwe niguo na umenyere 95% ya media iri kuihuraga music ona mundu ahingura media yake no rwimbo na ndamenya ahingura yake it is true no na oguo ni kurabatara ni order niguo ni kurabatara ni order tariu ri nona nyamu no ya 2019 tariu andu aingi matioi nie ni thiete senate ndari senate na mundu ura munene wa senate ri munene wa IT ni Gideon Wamboi na ndiaco no kangiugo na niwe mwana Liberty Africa utangira ati yangiarĩrĩria rĩngĩ haya na andũ aingĩ ngĩthiĩ senate na ndathiĩte nĩ tondũ wa tũhĩtũkie act ya 2019 nigetha tũmĩhĩtũkie yume 201 chapter 12 nĩ thiĩte ndarĩ kuo nigetha tũhĩtũkie ya counterfeit ya counterfeit nĩ chapter ya 208 chapter 13 na they are related na nĩ harĩ ĩngĩ triple two re maanisha kĩ triple two re na yaragio they are related tondu ĩyo yaragio ũhoro wa piracy yaragio ũhoro wa piracy rĩu ithuĩ tũtirĩ mwene ithuĩ tũtirĩ mwene tukorwo tũhana njagatha tondu twanengeranirwo kwa rĩrĩ etagwo atĩa twanengeranirwo kwa kĩrĩa kwa heritage kwa heritage tariu tuneanĩtwo kwa heritage rĩ githĩ tithi tũngĩanjia kugĩrĩria Kipchoge magĩteng'era
tondu tuli andu amwe I need now no menye ni twe pesa nyingi gukira cia Kipchoge no tutambulika na niguo taru ngithifuru ta Nigeria ngithifuru Nigeria andu aria tongu muno matoketwe ni kiria ni internet tondu ndio kire tene taru twagire guko tuli billionaires twagirire gukota muthuri urathondeka munda ha star corner niguo ati kugu tingira wone mundu ungi ukingira kuno kuri uri star niguo star corner hotel kugu kathi ugakoma ukoya movie agakora kuri na andu marakuya movie ku uria wikirio kamenyeka niguo kuri uthire thibitari kuri uthire tigari gugu andu mathia ngati angatu athire tugakomanga na haraka ku acha afana ni ukamenywo biuze kamenya asi tuwa afu atugida mo balati watu ni ndo munene muno uroka gutumakia watamu ati ni uri watamu ugo nginya kauro bisa wena nyamuga watamu rĩu rĩ tũtiuma hau tumatirĩrĩ andũ aitũ nĩmekwenda gĩthomo na nĩ tũkwenda gĩthomo kĩa mũthemba nĩgetha mahote gũthomithio na nĩgetha tukiambia ũhoro ũcio wa kĩrĩa mũrore witũ ngwĩciria he kaũndũ ũnyitĩte nginya haha tũkinyĩte thaa ici na nĩ kũrĩ tũthiĩ break ya ndagĩka 5 nĩgetha wa mũciĩ akunde tũmaĩ na nĩ tũgũcoka rĩngĩ nĩ tondũ he maũndũ nginya niĩ mwenyewe wa mũciĩ atũma ndĩmamenye thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũkoragwo tũkĩruta gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũcie ũraiki ũcoke ũtwandĩkĩre thamaji na Ngai nĩ egũkũrathima. Asanteni.